Mwena wake no kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo gĩkundi gĩa atumia aya marũrũnganĩte makĩonania kwaga kũiganĩra thutha wa ũmwe wao kwaga kũheo kanya ga gũtuĩka mũnini wa gavana kaunti-inĩ ĩno, gũkĩrĩkana ndatigĩte wĩra kũringana na watho wa IEBC. Atumia aya nĩ mokereire mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na kĩama kĩa UDA Irũngũ Kang'ata, makiuga atumia nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo kanya. Nĩ arerutĩire gũkorwo arĩ deputy, no ĩndĩ na akaricaini wĩra wake, rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ aratigire wĩra wake rĩ, nĩgetha one oe gĩtĩ kĩu rĩ, na rĩu nĩ araigirwo thĩ rĩ, ekũrora nakũ. Ithuĩ rĩ, tũrĩ atumia rĩ, tũrĩ acaĩku nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio. Kĩhoto gitũ nĩ kĩragire kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ona korwo nĩ mũtumia ũngĩ ũraigirwo hau, nĩ tũngĩraiguire ngoro citũ ciganĩire, no rĩu tũtinekĩrwo ũrĩa twagĩrĩire. Atumia aya maugĩte makũnyita mbaru mũtongoria ũrĩa ũronania mwĩhoko na ũtongoria wa atumia, kuona nĩ ihinda ũtongoria wa atumia ũkorwo ũkĩhĩmbĩrio. Kerĩ, tũgacokeria andũ arĩa mathurĩtwo othe atumia. Tũrakena nĩ tondũ wa Martha Karũa gũkorwo athurĩtwo, nĩ tondũ nĩ tũronire ona ithuĩ twĩ handũ thĩinĩ wa bũrũri ta atumia. Ithuĩ andũ arĩa moete atumia nĩ tũramanyitĩrĩra, nĩ tondũ mũtumia hau onawe wĩ hau. Maya makĩhanĩkaga gĩkundi gĩa athuri kuma icigo-inĩ mbunge cia kaunti ya Murang'a, onao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na ikinya rĩa Kang'ata, makiuga onao nĩ maranyita mbaru ũtongoria wa atumia. Nĩ agire gũtara Dr. Winnie Mwangi akorwo atigĩte wĩra gwa thirikari gũgĩkinya February 9 mwaka ũyũ tũrĩ, kũringana na watho na mĩtaratara ya ithurano, kũringana na ũrĩa IEBC yugĩte. Tũgĩũka gĩthurano gĩkĩ kĩnene harĩa hothe atumia marĩ, tũrarũgama haha tũkĩmatetera, tũkiuga kĩhoto gĩa atumia kĩonekane, na twakinya mũthenya ũcio wa kumĩra wa gũthurana, tũkageria gũthaĩrĩra atumia aitũ na nĩgetha moe mĩeke ĩrĩa mahetwo nĩ thirikari. No na maya makĩhanĩkaga, Kang'ata ndũmĩrĩri-inĩ nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria nĩokereire arĩa marang'ethanĩra nake, akiuga nĩo maracogerera itua rĩrĩ thutha wa kwandĩkĩra IEBC marũa na kuga ndagĩtarĩ Winnie ndambĩte gũtiga wĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.